Ino niyo hathara iria makiria marimi 20 maratara itũra-inĩ rĩa Thogoto, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, iria icũngĩrĩirio nĩ njogu igĩrĩ iria irahithũkĩra irio ciao mĩgũnda-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ Richard Njogu, aigĩte kwahotekeka njogu ici ciumĩte rũriĩ-inĩ rwa Wasonyiro kaunti-inĩ ya Kajiado na gũthamĩra mũtitũ-inĩ ũyũ wa Thogoto gũcaria maĩ. Nĩ maratwĩra mareciria ciumĩte mwena wa Wasonyiro, tondũ nĩ maracicikiire na kũu mageciria no igere kuma through Ewaso gũka ũguo, tondũ we are neighboring the Rift Valley. Ũguo gwĩciria igerete ikagera Kiviko area. Kiviko nĩ area ya Ngong igaspill na gũkũ forest ĩno. Amwe Aikari arĩa maranĩirie na Kameme TV moigĩte atĩ njogu ici kĩrĩa iracarania nakĩo makĩria nĩ marigũ, na nĩmo marĩaga oro hamwe na gwetha ũboco wao wa mũthenya ta gũthomithia ciana, na ũguo nĩ hathara nene makĩria kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ njogu ici. Taũ nĩ ciũkĩte igathũkia marigũ gũkũ, mathamani ma mbeca nyingĩ, tondũ marigũ nĩmo tũtegemeagĩra gũkũ, tondũ mbembe rĩngĩ nĩ ithiaga ikaga, no marigũ itihotagwo nĩ riũa mũno. Mathiĩte na mbere kuuga atĩ rĩu maraikara na hahũ nĩ ũgitĩri wa ciana ciao oro ũndũ ũmwe na wao, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie makorwo makĩrekereria ciana ciao gũthiĩ thukuru irĩ njerere. Ningĩ maigĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũmamakĩtie kuona matirĩ mona njogu ihithũkĩire itũra rĩrĩ, na kĩrĩa rĩu rĩngĩ kĩmathagathagia nĩ hiti na mbogo, na ũguo makoria rũhonge rwa KWS kũirigĩra mũtitũ ũyũ, na oho makorwo magĩkĩrĩrwo matawa itũra-inĩ rĩrĩ. No twende mũno twĩkĩrĩrwo rũgiri na gũkuhĩ na mũtitũ, tondũ nĩ harĩ bara ĩgayanĩtie mũtitũ na gũkũ, magerio ũrĩa mangĩmĩpanua nĩgetha ongorwo nĩ mũndũ ũrathiĩ na bara ĩyo ya raini-inĩ ya mũtitũ agakorwo akĩyona. Maabithaa a rũhonge rwa KWS nĩ mekinyĩte mwena ũyũ kũhĩtana na njogu ici, kũrĩa nakuo rĩu andũ arĩa marĩithagia mũtitũ-inĩ ũyũ morĩtio kwĩmenyerera, gũkũ Aikari makiuga marĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.